etagwo Terry. Nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩra. I remember ndarĩ UK akĩnjĩra ũka tũteithanie mũciĩ. Ũka twake mũciĩ twĩ hamwe. Ũka tũteithanie mũthuri ũrĩa. Mũtumia ũrĩa mũkũrũ rĩ amũthuri arĩ wĩra ũyũ ũringĩkĩire akĩngwethera kairĩtu kaharĩa ke harĩa ũguo noguo nekire thiĩ na mbere. Akĩnjĩra ũka tũteithanie mũciĩ tũteithanie mũthuri ũrĩa nĩ mũkainda difficult no ti mũ difficult. Vision yake ĩkoragwo ĩ nene. Nĩ mũthuri wĩciragia mũno. Yani mind yake nĩ wide. So endaga gũteithio nĩ andũ erĩ mũndũ ũmwe ndangĩhota. Rĩrĩa Mama Shiko amenyire gũtirĩ Kigongi hatarĩ Stacy. Na niĩ ngĩmenya gũtirĩ Kigongi hatarĩ Mama Shiko. Noguo twahotire gũikara na thayũ. Tukĩiguana tukiuga twake mũciĩ. Nĩ miaka mĩingĩ ya. Nĩ miaka mĩingĩ we. No lakini he hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ. No nĩ twatuĩkire those days. Tukiuga nĩ kaba thayũ. Na nyingĩ caria thayũ tondũ andũ erĩ no nginya matwarane hamwe. Thengiũ tondũ no kĩrĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa ndĩ mũndũ mũnini. No ũkĩgiria ndĩitange. Tondũ ndakũhikirie ndĩ na 7,000 mũhuko na ndakũhikirie nĩ gwĩtigĩra kũnyanira wanake wakwa. Na wewe kũrĩa ndagũkorire nĩ ũĩ kwa wa Baraka. Kũndũ kwendagio cana na gatuka karĩ hau mbere. Nĩ wahoyaga toro. Ndakuona ndakũrire nĩ niĩ nĩ ndenda kũhikania ũkĩnjĩra ndũhikie. Ũcithagia nĩ itherũ. Gĩkĩra mũthenya ũngĩ ũngore taũni. Niĩ ngĩinũka tondũ ũyũ ndũgũka nawe ũgĩũka ũhetwo bĩano wa John wanyu. Ũguo rĩtigarĩ itherũ. Ngĩigua mũirĩtu ũgũkĩte haha gũkũria. Ũgwĩtagwo Njeri nĩokire na inũka. Karetagwo theru-inĩ ĩyo yanjĩririe ũguo. Kwarĩ mwaka wa 2000 ũguo. Ngĩmũria mũirĩtu ũcio nĩokire ũguo ndararĩ na itherũ ĩ. Tũthiĩ tũkamũrore kũrĩa ndĩramuonete. Twathiĩ kuo ngĩkora Njeri kĩnjĩra ũgĩte gũkuona. Ngĩthiĩ ngĩmũria kanyũmba nakomete na ka mabati. Aingĩra ndaumire. Ndarĩ auma na ndakauma. Gĩkũyũ kiugaga gũtirĩ wĩriraga agĩthiĩ ta agĩcoka na nĩkĩo ũrĩa warĩ mũtumia wa Mbũri wa Muigai wa Njoroge ũĩkaine nĩ akenya aingĩ ta Njeri wa Muigai eyumĩrĩtie na kũheana rũgano rwake rwa ũrĩa ekorire kĩhiko-inĩ gĩake marĩ na Muigai wa Njoroge mbere ya onete mũtumia ũngĩ wa kerĩ na kũmũhikia. Ndeto ici ciũkĩte thikũ nini tu thutha wa ndeto cia kĩhiko kĩa Muigai na mũtumia wa kerĩ kumbũka atĩ nĩ matiganire, kũrĩa Akenya mathiĩte na mbere na kũruta mawoni mao megiĩ kĩhiko kana ndeto ĩno. Njeri wa Muigai nĩetĩkĩrĩte mũtumia wa kerĩ na in a certain event nĩonekire agĩkenerera kĩhiko gĩake marĩ atumia erĩ, ũndũ ũrĩa atamenyaga atĩ nĩ ũgacoka ũmũrehere thĩna mũtũrĩre-inĩ wake. Take a look of our previous clips mena mũtumia wa kerĩ na o hĩndĩ ya interview Kameme FM with Baby Top. Bara ndarua ate hai kunegena ikurira stress ikwaga gwitikia and you know ni akuhete red flags tene na ni aturaga ugaga ugu. No, let me understand. Ni waguruka ni waroa bara kunyua Joy na wewe utoro kirabu ate kawathaka Johi eni uranywa muthemba uriku uracira muthoni undu ucio ni munini wa it is not a joke. I don't know because I've never gotten married. No nĩ njũĩ kamũhaka mũndũ ũnguhĩrĩirie mũno wĩtagwo my mother, so I understand. Kagũteithie ngwĩre ndũkanende kũigua. It is very painful. Andũ monaga ngĩtheka mageciria atĩrĩrĩ te ndirĩ sawa, ndarĩrĩte ndarĩ na stress, ndarĩ na ruo, ndaigua ta kũgũrũka. I went through hell. Mwĩhoko arabu ndarĩ na thĩna
Ndikiriri haha. Ura bonjire gacoyo uranywa kariku. O karia ndiona kai ndina mbia. Urarara kirabu. Aini. Arafu umenye ni ndiramenyeka. Thaa ici muthoni ona ni hinya muno ni nyingire nginya mukawa kana handu hothe ndihe mbia. Nyuĩ kaine. Nyuĩ kahiya kare weke ngurihire kare ureciria kugurirwo na ni uyu agikorwo agura ni maguragira nginya mundu matoi ri. Uramenya. Na mundu ni arenda nginya kwigatha ni agurire mutumia wa Muigai njohi. Nawe kunywa biyo? Ni kuria. Ate? Ngumenywa nginya kiroko. Adi gutinda ngeinuka. Aca ti weekend ni o muthenya. What are you saying? Ni o muthenya. Ni ndari na ihinda irito muno. No riu andu matiamenyaga tondu andu matiamenyaga ndathire ku. Na indi kana gakwa kari kanini. Ngai woi mami. Matiamenyaga ndathire ku. Ni ndi mwihoko ngerera kana. Na igwathongomana. Na ni gwaikara uguo gwaikara. Na ni kwanyitana na ti hanini. Na nduka nduguthie. Nduka ndigũthie. Aca. We gutiari kwega. Ate? Kwari kuru. Ni Ngai undeithĩtie. Riu naka wa Baraka akimwira atiri, he wona ndina atumia eri. Ndukihe omwe. Nduoe. Kaye kurenda no guo. Ni uguo. Anjeri tiga ithako. Ate? Uguo niguo. Atia? Uguo ndakwe. Ate wa Baraka igire atia? Wa Baraka uma ri, Muigai akinjuria atiriri, ni mawe mutumia wa mundu ngimare maheni, maheni agakuhenia. Nduri mutumia wa Baraka. Yasa. Kaina ni ndiragetha mutumia na ndikiri haha. Wewe urauga uguo? Ngai. Na wewe ni urenda kuhikana niguo guthiaga fasting karura? Wewe uiguite no ukona handu haku ri. Kuguraika ni thina. Ndio nyaka kuika ndaikaga. Eke tuge kuma hindi yo ri. Ndagika yo mukuma ndagika wewe ri. Thutha wa thiku ithatu ri yakana ndari muhiku. Jesus Christ. Ni ndahikire ugu. Kora kirakara. Kiri uranga. Ungathi. Ni kisia kiri ngoma. Na makafire. Tajira atiriri. Kai. Ni aguthie utuko cio? Ni aguthie. Athi no. Ni tuge ni ta Monday. Aikara Tuesday. Ni aguka Tuesday. Kuria ngima. Ndikanaga kinjira atiriri. Tuthie ngone nyumba iria aroire. Nigetha rucio ri. Ngoya tuindo tutu ndimutwarire. Tondu muthenya ucio akuire mattress. Agetigwo kirai Ditofu na thufuria. Riu nicio ngareherwo rucio. Ii na ngigithie. Ii ndathire. Ngigi ugithie. Ni ugucoka? Aca. Ndugucokera nguo iria. Ciaku iria hongeta nacio ri. Ndacicokeria muthenya. Ukirara? Ngirara. Ndaingira nyumba ino ri, hindi no ndoka kuona ri. Gikorwo eganitio na curtain ni ya mabati. Na tunyumba twa mabati twaka tumtarari. Koreganitio na curtain. Kemenya he mucie woyo. Ona no gutura maratura na no gutura ndiratura. Utire namba gutire mundu rori uri ungi. What is wrong? Niki turorani. Tondu unginyita raini yaku ya gutura muturire. Na mundu uri ungi wothe nyita raini yake ya gutura muturire. Maundu maria we ureka na maria ndireka. No magakuni affect. Because utire handu turacemaniria. Nwanyita tondu nani ndi wira na inyu mukwendaga ngorwo handu ngirira. It is impossible. Riu tondu riu tuha na muri ni muri he handu mugakinyana kana mukorogo ni okay.